one riu ni tukugeria kuhiuhia kidogo tondu mundu gwitwo Ken Wakora ni akorwo tutemera mohoro na ndirona by the ni mwageithio ni nyina na ithe wa father witagwo Father Sami wa kuria Kinoo Parish ni akuria handu hetagwo Kamba ya Kireita Kimende andu othe akivira kuria na riu ri ona guku gwa Twitter ndona andu no marathi na mbere na kuria na nderetire ndona kimarakaria muno nino ya maundu megie maguta tondu maraiga Munyiri wa Waya Munyinya Mwai ndona mundu ungetagwo Aithango Munyiri wa Waya no waya cia ngari no waya cia biu cia ngari wa nyike na ngioretwo Akuku Danger na Jamba wa Makutano andu ni ingi wangejua kafio many people maroria o kiuria kiu na kiuria kiria ndona andu makiuria na nikio ngwenda kuria chairman wa budget he kaundu KJ agweta kegie andu aria marihaga igoti thiini wa bururi wa Kenya rina andu milioni 45 andu aria meandikithite ta aikia akura githurano kiu twirigite ni mari aikia akura milioni 20 andu aria marihaga igoti bururi uyu ni milioni ta 5 ugu aya angi milioni 15 ri marega kuriha niki na meko ona ta weurie kiuria kingi atiriri milioni icio ingi no makone andu anyinyi me mathukuru matari wira na ingi matari mawira na maikirie kura atiriri mundu wina miaka 18 guikia kura na university akariki university na miaka 23 eheria milioni 5 ona ngwenda gucokia hakuhe na mucie ngwire atiriri tarora biro cia mai na cia thitima ni andu igana marihaga kana thimu ici o mundu arahota gwikira thimu yake credit ona tigana na thimu biro ya mai na biro ya thitima ri ni kuga ni mundu wina mucie na wina income to ni ahota kurihira thitima na mai na hau niho gacuri ngoretwo ngiuga nie na meciria makwa na macio ni meciria makwa ta Kimani wa Icung'wa MP wa Kikuyu wa muru wa Mumbi na Icung'wa ti meciria makwa ta chairman wa budget andu aria mafailite bururi uyu pio kaimana na magerio na gukorwo makiohwo ni Nurdin ni mundu gwitwo njera-ini KRA na group yake ya mikorenge ihurite KRA igoti tax evasion ukumeta mikora niki mikora tondu wa kindu gitagwo tax evasion kana kwaga kurihuka igoti ni andu magirie gukorwo makiriha namwe ti andu anyinyi tondu ukore mundu urihaga kabiru gake ga thitima 200 na ni kuri miare magio na ngirihi igoti ekuriha igoti ritari na mbeca nyingi no andu aria ingi maraga kuriha igoti makorera kuriha igoti ni wetagwo tax evasion ni andu aingi muno na andu acio gitumi gia kwaga gia kuhota kuevade kuriha igoti ni undu wa ungumania uria we thiini wa KRA gutiri mundu uevedaga kuriha igoti gacuri umuthi atari na direct link na mundu we KRA kana ni mirigo rarehe kuma nja twahitukirie watho 2016 gwire watho wa kuga ati ukirehe mirigo yaku no arehe ngari 10 cia guka kwendia kana warehe indo ta ici cia studio no indo icio wacigura kuria China kana Japan wacigura milioni 200 no woka kurihira customs duty haha ukagoka declare na indo cia milioni 30 ukaiya thirikari igoti ria milioni 170 he indo cia milioni 200 gwika uguo no nginya ukorwo na collision ya mundu wa KRA tukiuga bunge uhuthagire insurance ni njira imwe ya kunyita insurance tondu muhuri wa biashara ndungi insure mitoka eroine iria-ini ya milioni 200 me insure milioni 30 tondu America angethie bia cia kuciorera tukiuga insurance icio ciothe irihagirwo guku bururi-ini itige kurihirwo na nja na ucoke KRA ikire system ya calling insurance premium iria wariha nigetha wariha insurance ya indo cia milioni 200 jute yaku iria kuriha ekuhocanio na bi automatic ucio ni maregire gwika na etanjera-ini haha twire kana ni ma implementete na ni kiuria tugukorwo tukimatwarira bunge na macio nimo maundu mamwe maria ndauga no nginya ona tugikagira pressure president witu ri na ithue tukorwo na jukumu ya kumuteithia kiria kingi twagire guuria ithue turi ya Kenya ri ngwaria ta mu Kenya ri ni twuria niki gitumaga ithue tutuike a kuhinyaniriria na niguo nguragia hingo to mundu uyu ariri uhoro wa ongereku wa thogora ndironire social media ine wiki no muiretu kuria gwitu Gikambura akirira ate uma handu hetagwo ruthe giti guka Gikambura hararihagio kibao arihio ciringi 50 maita meri na nuthu mori ararihagio na ngero ate ona gwiko ungi mararega gucokerio cenji wa na mbeca nyingi ukarega gucokerio mbeca ucio ni utunyani na andu a Kenya maga stoma kana makomereria maundu ta macio no nginya na inyu andu a Kenya tuyuria atiri maguta ungiuria marongereirwo ciringi kuma ciringi 9 nginya ciringi 12 na on average ucio tiguo thogora to he kindu gitagwo VAT ni input na output tax
ati mundu wa maguta ari haigoti he magoti mange egucoka acclaim VAT kugo on average thogora uria incremental ni kindu ciringi 6 nginya ciringi 9 no ukarora he ngari ya lita 50 Nissan ya matatu ekuaga andu kuma haha Kenyatta ikamatwara tauni ya marehagia kibao marongererwo makarehio ciringi 30 kana 40 na weyurie ngari iyo ekuete andu 14 matekurugama andu 14 wongerera o mundu ciringi kibao ni ciringi 200 maite tribu imwe na ndananyua itangi gima ria lita 40 itangi riu ekuruta wira na rio muthenya nginya hwaini no tare itangi riu ongereirwo thogora wake ongereirwo ciringi 40 times atiriri wakiri ciringi 400 na nikio wakiri ne twambe tuge atiriri na niguo twerio ni Michael Joseph na ithuĩ tũ peculiar habit cio koroku ona tukiorotera thirikari ciarari tukiuga thirikari ni kuraiywo ri na ithuĩ ta ni twiyurie turaiana niki na tuiyaga niki atiriri wakiri kiuria kiu gia tax evasion kurira tumekuongerera ciringi 10 nyama mongerere 50 tani kurira kuriha igoti kurira kuriha igoti ri mundu munini ndahotaga kurira igoti no mundu munene ni ahotaga kurira igoti na ndo acio nene ri moragira igoti ri bunge tau KJ na Kimani Waicũng'ũ ari haha marega guthingiriria KRA mamitindike nigetha inyitukia moragira kuriha magoti niki na nikio gitonga oriria atiriri mahuthagira common sense iriku ndamucokire mahuthagira kindu gitoka political common sense nake baba njiraga atiriri nobody plans to fail but we fail to plan nake muthuri ungi witagwa Mano arutaga wira wa guthondeka ngari kuria mapping anjiriria atiriri njuke atiriri ungicuthiriria andu ayo makoragwo makibanga na projection ciao ciegoti ni makoragwo makimenya andu aria maratagetwo kuri bagoti ucio ni uriku na ndira makamono muria mwecimu akenjera uga atiriri ati o andu milioni 5 nimo maribaga goti ni gukoragwo na so many duties ingire goti ngurani kwina income tax kwina withholding tax na gacinge nyingi muno no thirikari ronire uria mangibata kuraisi mbeca include all the Kenyans ni through VAT tondu gutie mu Kenya ethini wa bururi wa Kenya ataribaga koti wa VAT wathi wagura sukari Karuso wathi wagura mai Lodwa wathi wagura sumbe Loitoktok ni urariba VAT na nikio maronira atiriri go tax maguta ni mekubata gukinya goti ucio wa VAT ginya Lodwa ginya Lunga ginya Isabania ginya Karuso ginya Kimweyas ni mekubata gukinya thiri ucio kou ni undu wa value added tax guti mundu taribaga no kitumi kira kiratuma Kenyans manegene ni undu wa value added tax tiati matirenda kuriba goti wa value added tax maranegene ni undu wa maundu meri one thirikari ria project re 2013 ati mundu ni agakorwo akiriba value added tax etiana project uria eko increase economy ya murimi munini for instance etiana increase economy ya murimi wa kawa economy ya murimi wa mucere economy ya murimi wa eria economy wa the subsistence farmers tondu economy itu it is not a manufacturing or producing economy it is a consuming subsistence economy koko bururi thirikari ke project kuribia mundu uyu goti no nayo eke mathabu ne plan kana mundu uyu akabota kuriba goti uyu atia ekire mbeca thiini wa mubuko wake and that is a tragedy ati andu marenda kuribia mundu atararobota kuriba goti tondu ni ariganirwo ni sectors ira ibotaga mundu gwikira mbeca mubukoni ure moka magatwira atiriri twina vision 2030 twina big four agenda no big four agenda no kana vision 2030 mati projectaga ure gatwika financed nikio rona atiriri umuthi uyu president ekuma China ena kabakuri keyurite thiri muthenya rongi arari kundu witagwo America araturetera kabakuri ka thiri muthenya mungi marari na mundu egwitwo Theresa May araturetera kabakuri ka thiri nikio ronire mundu egwitwo Musaina agituruma agatwira atiriri nyinyi ni nugu nyinyi ni manke nyu aratutia because niturusete ndona riu ngia no ambia guikia moko riu ndamberia kuna no wathuka kende kijugi atiriri ithuĩ niturusete kindu gitagwa economic sovereignty na tutingi bata gwitiana kindu gitagwa political sovereignty tutena economic sovereignty kinyira hau no nginya mabote kugitira sovereignty itu na gwikira mbia mubukani wa Wanjiku na nikio ndenda nani kurehera sovereignty mundu gwitwo Kiotonga atiriri Gitonga andu mariha igoti ri anini marariha igoti to nio maragikua murigo ri ricoke hihi rirwo ritirahuthirwo na njira ria yagirigire ri na githe ndugukiona hihi ona aria marakirega gukwiriha aria marakiurira kuriha ri mekuga me justified mena gitumi gia kurira hau kianga
andå a Kenya generally nä maiguaga matirä na obligation Wito. igoti tondå må ndå wa Kenya rä wa kawaida rä ndarä cukuru angä twara mwana ndarä thibitarä må ndå wa Kenya å rä a må ingä bå rå ri majority of Kenya matirä maä må ndå wa Kenya å rä a majority ndarä security å karigwo atä rä rä igoti rä må ndå arä haga rä geka atä mundu hindi ya thirikari ya Kibaki nä akinyite handu ona thirikari yake atuike ari na maundu mangi ri no nä akinyite handu atutwarite hau tureta economic sovereignty Kibaki budget yake I think financial yake ya mwisho gwiciria onganagia kindu 800 billion yakinyite 900 aya already marongania double Kibaki portfolio yake yathire aya makioya Jubilee kioya ri bilioni 300 Kibaki akioya thirikari over 10 years ongereire thirĩ wa bũrũri na bilioni 700 tondũ ire 700 igĩtigaire 1.5 aya thĩinĩ wa mĩaka 5 marongereire thirĩ na 3.5 trillion rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ harĩa nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici mwa Kenya harĩa rĩrĩ ndaracigua services ciake itiongererekete maundu maitu no gũcoroteka maracoroteka matuirio ni propaganda ta riu ndaigua KJ akiuga ati uria mara finance githomo ati nginyagia primary na ndu and I want to put to him gutire githomo gia finance mara finance gia primary tondu wake that is ikoragwo kiri fake mbeca iria maheanaga cukuru maheaga cukuru kaingi cukuru ya primary heagwo approximately ya kindu 1 million in a year todo mambe allocataga I think budget allocation talo ya free primary education issue capitation is 14 billion na kule cianaga over 30 million so it works to about no 30 million 30,000 schools yeah 30,000 schools about 10 million kids I think now it works to about a million shillings a year icio nicio ciagirwo ni kuradi cukuru mwaka mugima iria mbeca iretiganaga muhecimua mweri umwe nio mara expect ati cukuru yo ri nicio ikwandika aruti a wira nicio ikuriha mai nicio gwika ata koguo generally the biggest problem twinayo ni kwaga kwa account then na kuvuthira mbeca citu agaikia kiri hari KRA parliament nio magirwo gukorwo mekirite mawatho kana makiuria KRA nä kä kä ragiria tå nganie mbeca ndere tå hingä te ndereti no rä u KJ kä å ria nä rä rä nä twakomba na thendi iria nyingä arä a anini mararä ha ta igoti nyingä ciacio cirathiä kå rä ha mathirä bilioni 800 o mwaka rä u koguo ndikä å njokere kä å ria kä u ngå rä tie rä ngä hihi tå renda gå ikara ta må ndå wa må thaiga no tå rä andå a ngeto tuge o kiugo kiu garehe ni kiega muno kiugo gia economic sovereignty ni wiyathi na angikorwo ni kuri andu moe wiyathi ni kuga ati metagwo mau ni waiguaga makina karwimbo makoiga ati kamatimu muruagiro kombo jamba ciita ikirwira wiyathi na thakame yo ya mau nio twagirirwo kuriukia twiyurie magwetaga ati makiuga ati turarwira wiyathi menya wiyathi ucio weta economic freedom utari uragia na wiyathi wa meciria mawiyathi maya mangi mothe ndungimona riu githomo kiria twagirirwo gukorwo tugithomithania twi bururi-ri na kwina jukumu nginya ya andu aria me thiine wa kumemerekia handu ha kuhuhanio turahuhania ni undu wa uhoro ukonie finance bill ri tutikiuranie ni idea iriku njeru twina cio cingitukinyukithia makinya mau mangi wiyathi uyu ungiuka atia wa economy wiyathi uyu ungiuka na njira yo uraigwa Jubilee kiuga Jubilee roiga atiriri ni gugukinya kahinda Kenya ihotage gukorwo industrialized ti undu munene ogwo raigwa ni kuga ati angikorwo ni ikorobia wari tua mugunda ikorobia riu ritigothie rikirwo kula-ini ritumwo ruraya rihana ogwo ni ati ni gukugia na kawanda kanini o hau atwirira ikorobia riu uhote gu process ikorobia riu
rĩingĩre mũkebe ũkĩrĩendia nĩ wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo value addition macirire iyo ni matanya na cini motoro matanya Rekia. tondũ ũgĩtoyũ no ũreme mũndũ wĩna meciria manini tondũ arengĩenda na ndarĩ solution araheana Ndene kumuhanite. angĩkorwo nĩ kĩoneki menya mũndũ anagĩa na wĩyathi anakorwo na kĩoneki ona in fact ũngĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ kĩoneki kĩega mũno kĩanonekana kĩa wĩyathi nĩ kĩrĩa kĩa mũndũ wetagwo Yusufu ũrĩa watanyire akiuga nĩ nguoya mĩaka 7 ya kũbanga nĩguo gũgĩkinya rĩrĩa tũgahũta ngakorwo na indo ikũmbĩ na nĩguo Jubilee roiga tũtigĩkinye handũ tũgĩe na wĩyathi wa meciria twĩyũrie mũkenya rĩ agaga gũkorwo hana ũrĩa Thomas Sankara oigaga mu Afrika hana nĩkĩ atĩ mũkenya ena bata gakuo karĩa gekuma na nja ona kangĩkorwo ke mũtumba kana kĩratũ nginya nguo ya thĩinĩ arenda ya mũtumba rĩrĩa ũngĩthiĩ ũgĩe na mũndũ atĩ wĩ harĩa Kabiria ũgakoraga andũ na Cherehani wathiĩ harĩa Satellite ũgakora andũ na Cherehani wathiĩ kona na Cherehani ũgũkora nginya design ĩgĩkuma reke tũgũcokerie nĩkĩ mwecimiwa ũgũkinya handũ wone atĩ kĩoneki gĩkĩ kĩna mũgate na thirikari ya Jubilee nĩ kĩoneki kĩngĩũka kũrehe wĩyathi ũcio tũretha wa kĩmeciria tondũ kũhuhanio hatarĩ idea njerũ ĩroka umenye ũcio nĩ mũndũ hanangi ĩrĩa tũraga ĩgũthaga gatiricho ũguo ĩkiugaga atĩ nĩ kumero ima na ndĩrĩ kũndũ mwecimo ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndenda umena nĩgetha njũrie kĩrĩa ndona kĩega mũno ithuĩ tũtiregete kũrĩba goti no tũtirabota kũrĩba goti tondũ thirikari nĩ yagĩte gũ plan ũrĩa mũndũ egwĩkĩra mbeca ciake mũbuko-inĩ wake aratwĩra atĩrĩrĩ tũreciria ũhoro wa kũ import mũtumba yes the government has made us a second hand economy ithuĩ tũtuĩte andũ ma second hand matũtuĩte mũtumba nĩkĩ maregete nĩ inyuĩ mũtũtuĩte mũregete gũ finance mũrĩmi wa bamba nĩkĩ abote kũruta bamba thĩinĩ wa budget yanyu mũratũria atĩ ũhoro wa bamba thĩinĩ wa big force yanyu mũbangĩte atĩ ũrĩa mũrĩmi wa bamba increase production yake you have made us a second hand economy nĩkĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩte mbũri ta tha na thirikari ĩtarabota kũgĩa na nyamũ yendeta economic sovereignty ĩtingĩbota kũ guarantee political sovereignty na mũkenya nĩ aumire egite ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩaga na revolutions ikoragwo informatio kana ifueletwo nĩ economic revolutions mũkenya nĩ aumire amenya atĩrĩrĩ we nowe mwene ekwĩgitĩra we mwene nĩ wekũbota kũrũana na mbara ĩno na amenya atĩrĩrĩ andũ aya unless matũwe solution ya bũrĩa megwĩkĩra mbeca citũ mĩbuko-inĩ itũ nĩ gũtũraga maratu atĩrĩrĩ solution rĩ ukiaria punda amechoka haya na rĩu rĩ ukiaria ũhoro wa horerai atĩrĩrĩ ukiaria ũhoro wa solution rĩ haya KJ na mũndũ ũgwĩtwo wakio na microphone cianyu ndahoria tondũ ndeka cianyu nĩ ciathira ngĩũka harĩwe Gĩtonga Kĩmani tũhinge rĩ he mũndũ ndona wĩtagwo mũturi kuma kũrĩa Othaya waithaka kuma kũrĩa Othaya aroria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũrona kũrĩ na mathĩna maya mothe rĩ kamũtangithie mũhoe kĩrĩra kwĩ mũgathe president wa tene wĩgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwende gũtinda mũgĩthiĩ mũno mũkĩng'ang'ana gũthiĩ kwa mũgathe president wa tene wĩtagwo Moi kamũtangĩamba mũthiĩ gwa Kĩbakĩ mũmũrie meciria megiĩ economy mũcoke mũke na ndona tarĩ we werekeirwo wa mbere na makarĩra mũno atĩ nĩ bagĩrĩirwo gũkorwo na president kwa Nyayo na hau wakiri auga kĩrĩa ingĩtĩkania nake nĩma nĩ twagĩrĩire kũgona meciria morĩa uchumi ũkwandandũka na kwandandũra uchumi rĩ ti Nyayo gũtuonia Nyayo nĩ watũtwarire mĩtumba-inĩ njĩra ĩmwe ya gũtũruta mĩtumba-inĩ rĩ na gũtũruta thĩna-inĩ wa uchumi rĩ nĩ wega tũthiĩ nĩma harĩa tũngĩ meciria na ma mũthuri ta gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ mũthuri mũgacĩrĩku na warĩ na meciria ma economy na economist mũthuri gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ mũgathe na kĩrĩa kĩna bata Gacuri nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ nginya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ na ndereti ĩyo nĩyo deputy president aranjĩrĩirie mũthenya wa ira tũrarĩ nake kũrĩa ndwaigua aya no mahuhanirie na nĩwe waigua KJ akĩũria ũhoro wa value addition na no we oririe kũrĩa kwa Irinya atĩrĩrĩ tũrehagĩrwo mĩtoka mĩrĩku tũkagũra no kahũa gaitũ macani maitũ iria ritũ turendia raw materials tukenderia thũngũ aya
no cio niguo ukombe wa kiuchumi twagirie kwamba kwiruta ukombo-ini ucio na idea ri idea ya agro processing kana guthondeka indo icio guku uri na processing noyo President Kenyatta akuite na ndereti ya manufacturing nio ndereti ire akuitwo ni uhoro wa technical training institution sigie na skills nigetha tuongerere etagwo ndo tax base ya andu aria mekuriha magoti magia na skills wa muico ta wiyuria tiriri gacuri na nikiuria twagirie kwiyuria ithuothe turi andu a Kenya twina ciana citu nyingi cia mabururi manja maria mathiete na mbere igoti on average igoti riria rirarihwo ni mundu wa Kenya na on average igoti riria rirarihwo ni mundu wa Ngeretha kana we America we Ngeretha na America arariha probably maita mana kana matano ma igoti riria turihaga kiuria kinene ri ni kiu wakiri agweta wari ha igoti ri ni ukuona umithio wa kuri igoti riu ni ukuona barera ko ni ukuona rerie tari kutwendithani yake ni ukuona no wathukie ni kuria muno hinga ndereti no ngethie na mbere hau ni ahenania ni atogia ati marehaga igoti maita mana goko turehaga allowed income taxes about 33 kwa hiyo arauga marehaga 120% ndagacoka bari hata 50% atereria kitu no UK they pay 33% period and they have na mena services ciothe muno turario horo wa ndo individual na gitonga ndukarigire atiriri atiriri akitora reke Jubilee icungwa araria hari niaga muno na kwaria na riu me mwaka wa makiaragia makiugaga gatandatu na miaka yo gatandatu ri gutire turona kiganda na kimwe giukirite if anything nikuraga moragite iwanda cia cukari ciothe ri irithi Kenya Meat Commission ni akuire na yagirite iwanda cia keria ri kahua gaitu ri iganda na kiri ni ciekire ata nginya kira ni ciakirire nicio tukirie kahua ga process makoretwo na miaka itandatu na riu ni hindi aroga direct ile ule arajiririe andu maraiyuka ni hindi magirwo gukorwo makirwo riu ri horerai ndereti ino ndingithirira haha ndereti ino no iguthie na mbere riu na microphone ndahorio na mangiaria muno mundu ungi maigua mugie na kiumia kiega riu maitho maitu merekeire kuria State House nigetha tuigue mugathe mutongoria wa bururi ri Uhuru wa Kenyatta ekuga atia ndereti ino igie thogora wa maguta kana tuguthii na mbere na kuriha thogora uria turariha kana tutikuriha na ko tutikuriha ri mbeca cia guthondeka bara na maundu maria mangi mothe eranire thiini wa budget ino ya 2018-2019 siku mako mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime.